Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri mwende wa Ithaga TV ni kunyitanira hamwe na ithuĩ, ni tukenaga muno makiria riria wanyitanira hamwe na ithuĩ na watwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ĩno nĩ tabarĩra ya bũrũri handũ warũma, tabarĩra ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrongoreria maũndũ marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩa marathiĩ na mbere na kũhakwo rangi, marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo marĩ mariku na magathiĩ na mbere na kũrikĩrĩra ona muno makiria gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ amu gũkũ bũrũri wa Kenya kũrĩ na maũndũ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere makĩyumĩria ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩoya nginya mawoni ma Kenya, tũkaigua mawoni mao megemainie na riboti itiganĩte iria tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno nĩ yawe mwĩroreri wa Ithaga TV na muno makiria mwĩroreri we wĩ nja wa bũrũri kũrĩa diaspora, gũtigĩra atĩ ndũnakorwo ũgĩtigwo na thutha. Tũbuate kũrĩa mĩtambo-inĩ itũ ya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria YouTube, Facebook, Twitter, ũndũ ũmwe na TikTok na Instagram, tũrĩ okuo ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ na nĩ tũrakena mũno makĩria tũnyitanĩire hamwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui, tabarĩra-inĩ ya bũrũri handũ warũma na ndikĩrĩ wika, toguo tũkiugaga ti wega kĩrĩ na njamba nyoko no mũhaka ũngĩarehe njamba nyoko. Right, nĩ ngatho mũno makiria mũndũ ũgwĩtwo Wanja na mũno makiria kũrĩ mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV na moko merĩ tũkamũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya bũrũri handũ warũma. Tũrĩ haha nĩguo gũtigĩrĩra nĩ twarikĩra torĩa wauga, nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV nĩ wagĩa ũtaũku na njĩra ndikĩru na nĩ wagĩa na ũmenyo, nĩguo gũikara wĩ na ũmenyo mũno makiria na ũkamenya ũrĩa ũgwĩka. Noguo nĩ kuga ta mũtugo nĩ tũnyitĩtwo ũgeni ũmũthĩ nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yarikĩra mũno makiria, nĩ yagĩa cama na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mũkenya nĩ ahutio na mũndũ wĩ diaspora nĩ akinyĩrwo nĩ mawoni ma mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Ũguo nĩ kuga twĩna mũgeni wĩ haha, mũthuri wĩ haha nĩ egũkorwo agĩtũgeithia, ndĩrenda akorwo akĩoya kamweke ageithie mwĩroreri, amwĩre etagwo ũũ, aumĩte kũ na hihi ekaga atĩa mbere ya tũthiĩte na mbere na tabarĩra. Karibu sana, no ũgeithie mwĩroreri wa ceceni Ithaga TV. Okay, mwĩroreri wa Ithaga TV ndakũgeithia, hamarĩtwa njĩtagwo Ndung'u wa Gaciĩ, gwitũ nĩ gũkũ itũra rĩa Kĩrigiti, na ndĩ mũikari wa gũkũ, arutaga wĩra wa mĩako, ngoragwo ndĩ bundi wa rangi. Kwĩragwo ti wega gwĩkunga kwene, tũrĩa nyite ũgeni wa mbere. Ndamũnyita ũgeni mũno gũkũ na mũigua mwĩ mũciĩ. Ĩni tugacokia ngatho mũno makiria nĩ gũkorwo tũnyitĩte ũgeni gũkũ na gũkorwo ũikaranĩte hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku ũrũgamĩrĩire a Kenya arĩa angĩ othe, ũguo ũtigĩrĩre atĩ nĩ wamarũgamĩrĩra oro wega nĩguo nao maigue mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u wa Gaciĩ, mũthuri ũcio nĩ atũrũgamĩrĩra na nĩ atwarĩrĩria wega mũno makiria. Ũguo nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo tũnyitĩte ũgeni gũkũ mwena wa Kĩrigiti. Na mũndũ ũgwĩtwo Gaturu, kũrĩ na maũndũ maingĩ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na ngwĩciria harĩ na ũndũ anga tũtegũtiga na ihenya kũwarĩrĩria, na nĩ ũhoro wĩgĩmainie na watho wa kuongererwo kwa magoti ũrĩa twakoretwo tũkĩarĩrĩria kiumia kĩhĩtũku, na kiumia gĩkĩ no ũthiĩte na mbere na gũgĩthiĩ na mbere na oho na kiumia gĩkĩ rĩu kwanja rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mehĩrĩire, nĩ hĩndĩ rĩu maingĩhĩte biũ mũno makiria, tondũ watho ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kwarĩrĩrio na nĩ tũkũhutĩrĩria watho ũcio o ũndũ ũmwe na riboti ingĩ iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ, tũkĩambĩrĩria na ũhoro wĩgĩmainie watho ũyũ wa mwaka wa 2023. Nĩ watho mũthondeke na nĩ watho ũthondeketwo kũringana na ikĩro itiganĩte. Nĩ tũrĩa twahĩtũkirie gatiba ya mwaka wa 2010 na tarĩu thaa ici Kenya ingĩ nĩ marakiuga atĩrĩrĩ, tũhĩtũkagia indo tũtoĩ. Ona gatiba ĩno rĩ nĩ moete mawoni, no ndigwĩciria nĩ moete mawoni ma andũ othe, marakwĩra makoya mawoni ma ũyũ makarũga haha na harĩa na harĩa, makoya mũndũ ũcio rĩ arũgamĩrĩire kĩ, rĩu aya angĩ magatigwo na thutha. Twambĩrĩrie na haha watho ũyũ rĩ, ndikana we nĩ ũkuona ta Kenya maratigĩrĩrwo, tondũ rĩu woni waku ti woni wakwa. Woni waku ti woni wakwa nĩ Wanja, na woni wa mũkenya to woni witũ, ũguo nĩ kuga arĩ na mawoni ngũrani. Ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Wanja ũhoro wa watho nĩguo ũkoretwo ũkĩhihia ngwatĩro tũnua-inĩ twa aingĩ. Nĩ njiguĩte mũkenya ũraugire tũkinyĩte haha hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka, nĩ amu maũndũ marĩa mothe marekwo nginya watho ũyũ ũrenda kũhetũkio wĩ gatiba-inĩ, gũtirĩ ũndũ wĩkagwo ũtarongoreirio handũ, na ngwĩciria ũcio nĩguo thĩna mũnene. Ngwĩciria
kiugo financial bill 2023 githiete na mbere kuraraka ngoro cia Akenya na njira ngurani ni amu ni kuona watho uyu urendekithia kuhetukio wa kuongerwo kwa magoti. Yes, na neke tukorwo tukiuria giki mugeni witu wa muthenya wa umuthi watho uyu urakorwo kindikithio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na ni mieri na kumarira korirwo kiingira wabici-ini na ni arakorwo agikirira muno makiria njira cia gukorwo akioya mbeca kana thirikari na honge itiganite ta ruhonge rwa wai wa magoti makioya mbeca muno makiria akiuga ati tutirenda guthie gukomba turenda mbeca citu cirute guku bururi-ini hihi kuringana na woni waku ri no uri urathikiriria Kenya makiuga na kuugo njari na marakiuga ati ni moete mawoni iyo niyo itagwo public participation ni moete mawoni ma Kenya na ndigociria we taru twambiririe nawe ni wekorire handu kihana mawoni macio ai hasa guku ona matire moka kuya mawoni ya ningi uririkane niguo moke guthurwo before the platform area mahuthagira ni ati magoti ni mekunyihanyihio so that was iyo niyo thibu ya mahuthagira kuhura regime ire yariho but the same mahe ukurari no maroka ningi kuongerera magoti o mundu ucio wa haria thi piu ni to kihiha nguo kihurure mundu ahihaga ukahiha riu andu teithwa andu aria twikuria thi amama mboga tutingienda kuigua ati watho ucio no uhituke ni tukihe kuhetuka kwa watho ucio mundu gwitwo Wanja ni tuonire senator wa Busia mundu gwitwo Omkia Omtata riria muthamaki mathiete mwena wa Busia we ni arugamire na akiuga tondu Akenya ingi marauga matihutitio ni watho uyu nie mwena-ini wakwa kuringana na andu akwa watho uyu ungihetuka ni ngathi igoti ni gukorwo tukihurana naguo kiuria gitu muthenya wa umuthi kiroka hari hau he Mukenya wa gikiro gia thi atanyite mutongoria kana uria thurite akorwo akirumira na njira iriku iguru rigie kuhetukio kwa watho uyu tondu nio megukorwo makiuhetukia kuringana na muikia wa kura atanyite mundu uria atumire kuria bunge amurugamirire ndakahitukia watho ucio uguo niguo muikia wa kura atanyite na hihi ni urona watho ucio Wanja koguko ukihetukio tondu aingi turona megwataniro-ini ya Kenya Kwanza nima a Kenya hayo uria marauga no nimetitwo ndundu ni tuonire ni marithingire wairegi na makirwo ni muthamaki ni no nyende muhetukie watho hihi urona hau kahe gukorwo na uritu wa uyu thuthuritwo gukorwo akirumira a Kenya kana kurumira muthamaki uria eritwo ni kindu ngiuga ri thirikari ino ngimirora wega ri nigeragia kubulldoze maundu pi kuhituka ni ukahituka na riu no tuteithikire uguo ni urona we urona ni ukuhituka against our wish but okay ungirora ungigereka wega na kabiro wega ri ni ukuona kuringana na region ino ri yenda kubulldoze maundu ona wahituka ri ukio mutata ni aguthi gotini no uregwo tondu gutire public participation ndikirwo no ningi ri egukorwo he thoni nyingi muno kwi munene wa bururi kungituika ati igoti ni kuga atiriri watho ucio ndwagirire gukorwo ukihitukio thiini wa bururi witu wa Kenya riu mundu gwitwo Okio Mtata arauga atiriri na ni arauga ena urume muingi muno makiria arauga watho uyu ni twitikitie ati ndutire kundu urathie tondu kuratuika ati taru no takiria no ta nyamuira yetagwo BBI na BBI yakorirwo kigwithio gwituika ati ndiakorirwo gifuata mawatho maria magio ni gukorwo magikatia magifuatwo ni amu hari na ndundu ire yakoragwo igitara muto uria wari mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta ni kuona ta hena ndundu itarakorwo igitara mutongoria wa bururi William Ruto tondu Okio Mtata arauga atiriri watho uyu murenda kuhitukia ndufuatite mawatho maria magirire ni kuona ta hena ndundu ira mwira maundu maria matagirire kindu kiria gikoragwo hori there is a hekaraini gaceke muno agutwika political royalist na gwitikira maundu kuringana na uria magirire riu andu ayo othe ri tugia Kenya Kwanza ri matingitikira guthii against the muthamaki wao matikoneke kai marareregenyuka no deep in their self in their mind and heart ni maramenya watho ndwagirire ona utwikare mamurigiceirie ri ona ni maramu advice matiramuhe advice ri yekete atia riu urathikiriria mundu okoro mundu urathetwo ri ukaigua kiuga ati I am worth 400 million mundu ucio angimenya atia muhaki wa rangitani mathina maria aragerera
ndangimenya. Exactly. So there are those people who are around the president and once you matioga majukumu mao uria kwagirire ni undu wa political kuria inclination kuria magwirire ya ni tuke wanja he atongoria aya marauga mena thiritio matirenda kuga uria gubatie ni turonire mumbunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba ni gatagati ga atongoria ria gitaro-ini kia Mount Kenya maraingirire muingi-ini na arauga nie kuringana na nie ndahota kurumirira uge wa andu akwa njage kurumirira uge wa muthamaki wa mutongoria wa bururi gicigo-ini kia Mount Kenya atongoria ria tuthurite tubati gukorwo tugika atia. The best thing ni ngiuria ri magithi kuhitukia watho ucio ri matika uhitukie through secret ballot. Mundu ni arugame hau na microphone oigi atiri I support or I don't support. Nigu tukamenya goko ni guku Kiambu ri mubunge wa guku etagwo Macua Macua wa Ithaka tukamenya kana ni atuhinyiriirie kana ndatuhinyiriirie. That's the best thing we can do. Kono kuhoteke uguo niguo magirwo gwika tukamenya goko ni ndungu wa gaciiri ni gwikana even in the hazard ati da support reke watho ucio na mundu gwitoka turu ni ndereti ndigwicira ni ndereti ngikorwo kana igukorwo ikirikira na ihenya tondu kumanagia na haha uguo ri wathe undu gikorwo gitoro kuria bunge-ini niguo tuone kana abunge ni megukorwo makiuhitukia na mawoni ma Akenya twamukire mbica cia mawoni ma Akenya tugicokereria tuthie na mbere na tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Ni no njugire ni wega turute magoti yani magoti marutwo gitumi ni giki o tore president araugire muthenya wa hindi ya Madaraka 1st June aroririe korwo andu aria ari mau korwo matiarugamire na matetere na mekirire kio muthenya wa umuthi tutingire na tutingire na freedom iria twinayo. So ona magoti ri no nginyagia turute magoti tondu bururi ugugikura atia gutari magoti. Okay ni hako njitagwo riri Waitete wa Kagunya na njikara handu hetagwo Kawaida niho njikaraga na uhoro wa magoti ri ni mega no magitinio aria mena mawi no menye ni ta mundu tani hako ri ni ndi mundu wa kudua gwikira ngari itoga magurite gituka ni gutinu igoti taru ici igikona ngiri imwe ri gijikire thitima magana matandatu mathia na thirikari magana mana mo makorwo me mathiti kugo igoti ni tutinagio hindi iyo tutinagio ona igate andu matigatinio ri no tutinagio ugacoka ukarora ati kairu tutawe kana karia gethiini waku gata ikaroka guku thi no karatini igoti ona koguo agoti ni ligwa ati ni riega no ala mena bia magetinio yo na mathie gutwariririo muningi muno itaru tatumia meigite maira guku magati gutwariririo magatinagio kia okanyamo kanini bathe manyumba ma ati undu maratuteithia to taru ithu turi aremi anini ri ona tugigakinywo nyumba icio tugukorwo tuwete ihinda inene muno itiratuteithia kwa nyumba icio ni woni wakwa ri ndona tari ucio itonga no ithu tuguthi na mbere na kuhinyiririka to no nginya riu ona ithu ona turi makaniko oguru kuri okuru turirengagirwo magoti kuguru nyumba ici ri itiratuteithia kokire undu rongi tuteithia ni tugwithirio itha maguta na mutu na maundu mothe macoke na thi to mbere ona tungiheo nyumba iria ona heo ngoroba iria ya ngoroba 10 utari muhunu ndi undu iraguteithia andu ngimikenerera to no uri miuma ugetha gia kuria ona kabo kome haha nja no ukorwo wi muhunu taguo na wacimeni makomaga nja no makomaga mari ahunu na ndamakagio ni nyumba hau ha magoti ndingihanyita mbaru tondu ni haratuhinyiriria tondu undu wa mbere kindu kwanza kiiye thitima ndakura ni ndutaga wira wa kinyothi thitima ithiite iguru turekiraga igana ria 50 riu turekira magana 5 na matiratukithia ona mau 5 no ngai riu uhoro wa magoti ni matuhinyiriirie muno twita aikari ya Kenya riu twina thina muingi muno nundu wa magoti eno ejete nginya butu ni urona mundu muheju butu ni kuru ni kuru thio kuheja butu
umenye nĩ kũru tau andũ aya nĩ ithaga rĩrĩ onokio no kũhata gũkũ wanyũkĩrĩ-inĩ hau mũkona kana na kaũndũ rĩ no mũteithĩrĩria ndeto ĩyo nĩ ĩritũhĩire ya Kenya gĩtũmi ona mũtũrĩre nĩ mũritũ ndeto ĩno ya kũrengwo magoti tondũ ti andũ othe makoragwo mandĩkĩtwo na hihi andũ arĩa marendwo marengwo magoti andũ acio nĩ andĩke na arĩa marendwo marengwo magoti acio ti andĩke koguo niĩ ndeto ĩyo ndiramĩoya ndeto ya gũteithia mũraia wa kawaida ndeto ĩyo ti ya gũteithia Wanjikũ ndeto ĩyo tũrona tarĩ ya gũteithia o andũ arĩa matũraga marĩ mbere ũndũ ũrĩa ingĩenda kwaria wĩgiĩ magoti macio njuge ithuĩ twĩ ta bũrũri no pain no gain mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana nĩ aiguaga ruo no ũkorwo rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ tũkirie gũciarithia the reason why nĩkĩo tũraigua ruo twaigua ũhoro wa magoti nĩ marongererwo kũngĩkorwo nĩ tũgũciarithia kĩndũ kĩega-rĩ niĩ no njuge ũhoro ũcio wa kuma magoti niĩ nĩ ndĩrona wĩ mwega president agerete harĩa hagĩrĩire na tondũ tũtirĩ twakorwo na president ũyũ hĩndĩ ĩngĩ-rĩ nanga tũrĩ twakorwo nake so it is a good chance for us kana nĩ kamweke gaitũ kega ga kũmũgeria tondũ ndarĩ akorwo ho macio nĩ mawoni ma Akenya na matihutanĩtio oro hanini na mawoni kana na ceceni ya Ithaga TV ona tabarĩra ya bũrũri handũ warũma macio nĩ mawoni mao enyewe nĩ makĩigua ũrĩa marakĩyugĩra o enyewe aingĩ ao nĩwakiona maragĩkiuga atĩ matirakenio nĩ watho ũyũ gũkorwo ũkĩhĩtũkio na matirerĩgĩrĩra atĩ kana ona matirerĩgagĩrĩra atĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wakorirwo akĩmahe ciĩranĩro nyingĩ mũno makĩria atĩ nĩ egũkorwo agĩkinya handũ atĩ nĩ akorwo na akĩnyita mũno makĩria etagwo kũnyitĩrĩra harĩa ngingo-inĩ ũkahihinya mũno makĩria kana kĩrondo gakorwo kĩongerera etagwo gĩka atĩa ũkĩhihinya harĩa mahira marĩ no kaĩ kũu no gũteithia kũhihinya mahira rĩu gũkĩeheria kĩronda kĩu nĩ ũkũigua ruo no kĩronda no kĩrĩhona ũguo tuge ũguo ndĩrona mũheni nĩ etĩkania na ũhoro ũcio aya no wega tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere maũndũ megemainie na watho na muthenya wa tarĩki 1 mweri wa 6 bũrũri wa Kenya nĩ ũrakorirwo ũgĩkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka na mũthĩ wa Madaraka na andũ aingĩ nĩ mahĩngĩcanagia na mũthĩ wa Madaraka na mũthĩ wa Jamhuri na mũthĩ wa Madaraka na mũthĩ wa Jamhuri rĩ itihanaine nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ kũracia ũgacoka ũkaheo hiki mweri ũracie mweri wa 7 ũheo hiki Dithemba ũguo nĩ kuga kũgeria gũtaũra muthenya wa Madaraka nĩ rĩrĩa na gĩthũngũ nĩ njũĩ andũ a diaspora nĩ moĩ hau mũno ĩtagwo internal self rule ona ithuĩ nĩ tũĩ gũtithie twara thutha ndikamũhũthie na rĩu mũthĩ wa wĩyathi nĩ Jamhuri rĩu koguo tũrakũngũagĩra mũthĩ wa Madaraka muthenya wa Madaraka tarĩki 1 wakorirwo gĩkũngũĩrwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu na kĩharo gĩkĩ kĩrakorirwo gĩkĩhũthĩra thikũ 15 gũkorwo gĩgĩthondekwo werũ nĩguo gĩkorwo gĩkĩnyita ũgeni atongoria matiganĩte ũndũ ũmwe na Kenya nĩ makorirwo magĩkĩyumĩria mũno makĩria gũkorwo magĩthiĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ na marĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto nĩ egũkorwo akĩarĩrĩria hihi kaũndũ karĩa mekũigua atĩ nĩ karamanyitia na wega no mũthĩ ũcio wa Madaraka President William Ruto hamwe na atongoria arĩa mamumagarĩtie makorirwo mũno magĩkĩrĩra ona ndigũciria kũrĩ na maũndũ marĩrĩirio megemainie na Madaraka warĩ mweke wa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ watho wa 2023 na atongoria aingĩ amwe nĩ maikora makĩregana naguo na no wega ngwete tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magongona ta macio rĩ ũkoraga kaunti itiganĩte cikoragwo na kĩharo kĩao magathiĩ kĩharo ũguo magakorwo magĩkũngũĩra na rita rĩrĩa Kenya nĩ mareyumĩririe ũkĩringithania na mũthĩ wa aruti a wĩra mũthĩ wa Labour Day nĩ ũkũririkana andũ aingĩ matieyumĩririe na rita rĩrĩa andũ nĩ mareyumĩririe na tarũ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩ senator wa Nairobi mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna marakĩrĩ kĩharo-inĩ kĩmwe na governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na nĩ ũkĩũĩ maũndũ megemainie teti matiguanaga hakinya nĩ maũndũ megiĩ Azimio na Kenya Kwanza nĩguo na we nĩ aragire na ũrũmwe wa kũrũgama mbere ya mũingĩ arauga niĩ ndũgamĩrĩire andũ a Nairobi na ngwatanĩro ya Azimio tutiretĩkĩrania
no no do ngwiciria ucio ni horo wa ma mundu gwitwo Wanja mekuria City Stadium mundu gwitwo Edwin Sifuna ni arakorirwo akira governor twagucagurire niguo tuthikiririe na hau ngwiciria niho kiuria kia muthenya wa muthe tungienda tumenye kuma kuri mu Kenya hihi atongoria gukorwo mena mirugamo itiganite twahota kuona mu Kenya agiteithikira ho ni turonire Edwin Sifuna akira Sakaja twahota twaguthurire ututhikiririe na riu turenda ututhikiririe ndugakorwo gika maundu tutarenda wike kuhurana ku kwa mitwe gukorwo uyu ni arugama na murugamo uyu no uyu ni arugama na murugamo uyu hihi mu Kenya hota guteithikira ho kana woni waku ni uriku riu handu hau ri mu Kenya ndangiteithika tondu muthweri ni igire ungiona ndewa igire cikirua yani cikirura handu nyeki ni wekaga atia niyo tigagwo ikigwa ruo riu thiwi mu Kenya wa kaida niyo andu aya manyita no uguo makirua ona ni urona hindi akuraya na maandamano mutongoria wa opposition na mutongoria wa bururi makigucania mundu uria wina biashara yake Nairobi niwe utarahingura na niwe uraumia so atongoria twathurire magikorwo matiratwarana hamwe ri muonere wa maundu ma utiuru mweri muikari wa Kenya wa thi piu wa kiwango gia thi niyo hinyirikaga makiria piu taru ngwataniro ya Azimio na nituonete ngwataniro ya Azimio niwe ikoretwo ikihura muno makiria neke tuge ni tayo iratetera a Kenya aria marakiuga ati ni marahinyiririka na kurigana na uria ni hakwa ru ni njarangitie na andu na kuguo marauga atiriri ru natigo uguo turaregaga maandamano ru mama nitumetikirite riu ni moke tumire tururungane tondu ni turahinyiririka muno makiria ngwataniro ya Azimio itongoretio ni mundu gwitwo Raila Odinga ni arakorirwo akihe mukana President William Ruto akimuhe ginya muthi wa Jumatatu akiuga atiriri uteanirie watho uyu na kwaga uguo na ru menyeru Raila Odinga akire na maruru make tondu ginya hari uguo makiriria maundu ma savari maundu make matire maruru acoke arehe maundu maya ni ukuona ta ngwataniro ya Azimio hari undu irahana tiratetera mu Kenya kana ni maundu kana miario yao na ngucanirio ciao ni ciao kiumbe in some extent ni irageria gutetera mwananchi wa kawaida no uria kiuria atirire suppose mundu ucio wa opposition we wacindire ni angihotire kurani thirikari ino na constraint ya budget hana uguo koguo ri twaguo tumenye atiriri o bururi wothe ni wagiko na opposition no opposition ire ndigathie too much niguo igakorwo ikigitira mwananchi wa kawaida na ni ukuona ta opposition irathikiririo kana maratwarwo kamuthako ka bia na nyau tondu taru thirikari niguo ikiri na urumio cikiri na hoti wa ukorwo niyo maragiathana mugethaniro ri ni oneka ta maraigwika matingigwikana tondu thirikari ni ikiri na numbers kuria bunge na niyo makiri ucukani ndiraigwikana no utinda magitwarithio minyonyo no the only thing they can understand it is only mathie maandamano after maandamano hidio ni kuonekaga kai he kaundu kangiuka magaikare makiguana no utari taru gaturu gakuga ta norari niguo gako gatikore gakwa no kore gakwa ni koraga na ihenya na nikora haya ruri taru we witamo Kenya ri na ukuringana na andu aria uraria nao ri ni uraigwa ta marenda gukorwo makiumira bara mathie makarurungana taru we no umire taru ngwataniro ya Azimio mauga tumire tururungane ri we ni guthi kururungana tuguthie muno ni thaisi ri iko nginya cumbi no imasi kibao ri cumbi turagura ciringi 5 ri thaisi andu othe mekumira ni mekumira na hihi mbere ya mundu gwitwo Wanja tuthiite na mbere na ikireka riri no twende kumenya kuringana na mu Kenya hihi thirikari ni kibati gukorwo igika ni kuongerera magoti kana ni turenda uthii wa na mbere no kuringana na mu Kenya wa gikiro gia thi thirikari ni irauga ndirenda gukomba no ni irenda andu mone uguni wa wathani wayo hihi Kenya ni maraga gukiririria kindu kiria kiagirire ri mutongoria uria wari ho atwirite atiriri icha na wendi ni kurora 2 billion mabe mathinge mahe marima macio those 2 billion cingionekana ri icha na wendi ri ona ndurani kuongerera andu magoti ndurani ona kiona hanini tondu mwenye mundu ucio okay basic commodities indo iria mundu aranidi each and every day icon cio rathie go tax ri I think you are doing unfair
kwĩ mũndũ ũrĩa wagũikĩirie kura. Na nĩ weka wega nĩ kũgweta hau ha ũrĩa wari president Uhuru Kenyatta akoragwo akĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mbeca kũra. Ta rĩu ngwona ngathĩti-inĩ ya Daily Nation mũthĩ wa kerĩ ga tarĩki 30 mbica ĩrĩa yakorirwo ĩkĩmũrĩkwo mũno makĩria yarĩ mbica ĩgĩmainie na ma president atatũ, ũrĩa wari president Mwai wa Kibaki, Uhuru Kenyatta na William Ruto, magĩkĩmũrĩka mũno makĩria mbeca kana kĩgĩna kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩhũthĩka mĩaka-inĩ ĩyo. Ta rĩu hĩndĩ ya Mwai Kibaki ciringi birioni 3.3 nĩcio ciakorirwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wake, na mũndũ gwĩtwo Mwai Kibaki nĩ akorirwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte ta ingĩ ciĩgĩmainie na gũteithĩrĩria atumia gũkorwo makĩona kĩgĩna, mbeũ njĩthĩ, maũndũ megemainie na mĩgũnda, na mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta nake akĩrehe kĩndũ gĩtagwo Uwezo Fund na maũndũ metagwo ngaf rũĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ macinani thikũ ici ĩragĩteithĩrĩria maũndũ matiganĩte. Hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta gũkĩhũthĩka kĩgĩna gĩa ciringi birioni 4.6 na kwa hĩndĩ ya President William Ruto kĩgĩna kĩu gĩkambatĩra nginyagia ciringi birioni 9, nĩ amu William Ruto nĩ arehete maũndũ ma Hustler Fund na maũndũ ma housing, maũndũ megemainie na mbeca iria cirarutwo gĩcunjĩ gĩa 3 o mũndũ akorwo akĩruta ona ngoro nĩ wakĩte urute gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ mũcara waku ukorwo gĩakĩrwo nyũmba, tondũ mwerekeri witũ nĩ atwa tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria hau ũguo na njĩra nguhĩ mũno makĩria tũgwetereria haha hegemainie na kĩgĩna gĩkĩ. Hihi nĩ bũrũri ũgĩkũra kana nĩ atĩa? Na kana tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kamũtindo nĩ tuona hĩndĩ ya Kibaki hena birioni 3.3 tamenyekaga wega ũrĩa hathire 4.4 billion hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta na rĩu nĩ birioni 9. Nĩ kũraga ũigĩrĩrĩki wa mbeca ici. Okay, kũringana nĩ rĩ igĩna icio ciothe rĩ hakoragwo he kaũndũ kahithĩtwo marĩa mbeca icio, tondũ within those fund icio ciothe gũtirĩ fund ĩtakoretwo ĩna scandal. Ona ĩno ya housing ona nĩ ronire mũndũ ũcio ũretwo hinga PS nĩ araremirwo nĩ ku explain. Koguo nayo ona no rĩmwe mũndũ atigĩtie rĩngĩ mĩaka 3 aritae ararengwo mbeca ciake na ingĩ na 60 years na araritae na 65 na marakorwo makĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ona ngoro ndũgakorwo gĩaka rĩ nĩ ũgacokerio ciĩta mbeca cia kũritaya. Ũcio maheni ndũngĩcokerio. No arega matingĩgũcokeria tondũ warĩ ũngĩrora ta youth fund rĩ no yarĩ na scandal rora nĩ scandal nyingĩ cikoretwo Kenya. So even this the revenue ya housing ona no igakorwo na scandal no igo. So I don't think nĩkĩ yagĩrĩire andũ marengwo yagĩrĩirwo ona kone ningĩ ũrio nĩ mũndũ ũrandĩkwo wĩra who is under 25 so nĩ wagĩrĩirwo kũrengwo mbeca ta icio no igua nĩguo by the time akinye 60 nĩ agakorwo acĩvĩte mbeca cia kũiya no ti guka witũ nĩ hĩndĩ ya retire so ke wanjie kũmũrenga mbeca. That is not fair. Uguo no arega. Mũndũ gwĩtwo Gaturu. Ngwĩciria kũrega gwake gũgũtũhe kamweke gagũko tũgĩikĩrio. Na ithuĩ tutikarege gũkorwo tũgĩkĩra mweke wa gwĩtĩkĩra. Right, ũguo nĩ kuga mũndũ gwĩtwo Wanja no tũtwarithie na mbere nĩ tũgũka tũthiĩ na mbere na ikereka rĩrĩ maũndũ makĩnyita. Yes, na mawoni makĩgemainie na Akenya, mawoni makĩgemainie na handũ hau ũguo ha nyũmba, tondũ agĩkorwo nĩ wega Mũkenya wakĩte tuge nĩ akĩire kanyũmba gake rĩ ũkorwo kĩigua mawoni make we wakĩte no cio ũtakĩte mawoni make megemainie na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 3 kĩrĩa no mũhaka ũkorwo kĩruta tũkorwo tukioya mawoni macio guo tugicokereria tukorwo tugithie na mbere. Na uhoro wigie nyumba nacio nie ndirona ari wega tondu ndu wa mbere nie ndikomaga nja wanyita ndikomaga nja he aria ngoinuka riu uhoro wigie ati gwakirwo nyumba ri hatiri uria ndirona hagioka wega tondu uhoro wa nyumba no magoti no nie ndirenda ndute mbia icio niguo njakirwo no riu okora ruga ati ni akite nyumba anengere nyumba iyo ndihage ndi thiini hau ni tungira kingunguana no riu haha kuga ati ni tungira kiguana kidogo no haha ati garuta ngaregwo mbia ngekwo thaa ici thukumaga 200 ma 50 ari nengaga igana hau ngari aku ona ungika ati riu ri hau ha gwakirwo nyumba nie ndingihanyita mbaru ona hanini tutire hamwe hau. Rito wakwa yitagwo Nicholas Kamau na ndi makanika mwena wa Banana Kiambu County. Na maoni makwa maundu ringera kuga ta president witu na ni gucokerega president witu tondu ithu twakimuthurire no hari tukinye tugakorwo
tuthiite muno riu ihenya rira tutwara riu tutwara ihenya inene muno riri aratwambirie nario ona iko nenda gubango wa gwaka nyumba njaga nyumba no na gundu gwika nyumba ona wi muhutu ona wira makanika ngari cirathura ngari cirathuka no na mundu mwene ngari akaremwo ni guthondeka tondu mundu wa mbere ndai na mbeca ona wioka gukuriha ndai na mbeca cia gukuriha riu ri uhoro wa magoti gutinia 3% ya magoti ni undu wa nyumba waki wa nyumba ri nie no njuge eke andu matinio tondu gatagati-ini ga gutinio kuu ri turerirwo ciana citu ni ikukorwo na mawira na tukerirwo nyumba ici ti cia aria maratutinia ni citu ithuĩ turatinio kiria magoti kana 3% iyo so nie no njuge ni thirikari ni ireka wega na ithie na mbere muno na gutinia magoti nigetha ona ihote andu mahote kuona thirikari iria mathurire na andu matige kuona kana kuigua uru ni undu andu gutuika ati ni marona ati ta magoti ma me maingi muno oria magoti maratinio ona thiini wa Biblia Kaisari ari okuo na ni kwarutagwo na magoti ona hindi iyo so tutige kuona tari uru kurekwo tumenye ni bururi witu urakwo na ndungiakwo ati tutingi expect andu ana nja moke matwakire bururi witu so ithuĩ enyewe ni ithuĩ tukuruta magoti nigetha bururi witu ukure hahoro wa gwakirwo manyumba andu matikaraga nja andu maturago mareo nyumba kuma tene icio nyumba maraka ni ciao icio makoe girlfriend ciao na arata na cucu ciao itiguteithia mwananchi undu rongeteithia mwananchi ni magerie kupunguza maundu maria mamainyireirie ta thitima undu mwe wa mbere ni unyireirie andu maguta mangari macio mainyireirie andu guku ona ngari riu itirathi nyingi tondu riu ngari irathi ni cia matatu iria twithia nacio riu ni tuigite nyumba tondu tutirota kumigurira maguta ni maremire maicire makiria riu mathina mathi uguo ona gutiri undu mwega urathi na mbere Kenya no undu wa mbere ni ndirona opportunity ya mundu munini kungikorwo nyumba icio okorwo ni cia Kiambu ni ikuheo mafundi ma guku ndi umwe wa rangi na aria angi marutaga wira wa rangi ni kuri ma contractor aria makithagia ni kuri supplier a material koguo cio nao mangionerwo handu gungikorwo ni uguo ri na hau no njuge ni hega